Narĩo igoti rĩa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie rĩrĩa rĩrendekithĩtio kũrĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩu onarĩo nĩrĩeherie mũgarũ na rĩu rĩkũgathĩkĩrwo o indo iria irauma nja wa bũrũri cirĩ ndĩku kana iria ciroka kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo indo imwe nĩ ciehereirio igoti arĩ nĩ hamwe na nabe cia Diaper, magũrũ ma nduthi, mĩthikiri, tukutuku na wheelchair, ona motungata ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra thimũ na motungata mangĩ ma bengi marĩa maragathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ maeheretio, igoti rĩrĩ rĩgĩcokio harĩ kana rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 15%. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation on mobile phone transfer. We all agree that environment conservation is a key concern. The fact that we've had a drought and a few months of floods and our drainage clogs, we have agreed that we need to make a good decision about how to protect our environment. And that is what the wisdom on the introduction of eco-levy. However, imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco-levy will only be chargeable to imported finished products. And therefore, all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco-levy. We must make sure that we become a manufacturing country and not a trading country. And therefore, the imposition of this only on imported finished products makes our locally manufactured products more marketable to the, not just reducing the price, but also making them affordable to even export.